Anyiti itemi kuuma sekta-ini ya githomo, ciama cia arutani KNUT, KUPPET, UASU o ũndũ ũmwe na aciari nĩ marutĩte ndũmĩrĩri atĩ sekta ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita na mutaratara wa gĩthomo nĩ muthongomanu ũgĩtukania mũndũ wothe. Anyiti itemi aya moigĩte gũtirĩ na mĩbango na mitaratara mĩkinyanĩru igathikĩtwo nĩ thirikari harĩ kũgacĩrithia mathomo kuuma ũnyihu wa arutani, wagi wa irathi cia kũigana na kĩgĩna kĩa igoto kĩrĩa kĩragaĩrwo mathukuru, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie gĩthomo mathukuru-inĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aciari aingĩ mathamĩrie arutwo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe na kũmahinyĩrĩria kĩmũhuko. Maugĩte kwaga gũkuruhanio kwa anyiti itemi mĩbango-inĩ ya gĩthomo nĩkuo kũrikĩtie bũrũri irima-inĩ rĩrĩ na ciana nyingĩ ciaya kũrĩra mũno makĩria mutaratara-inĩ wa CBC ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ. One teacher is supposed to teach 12. These teachers have not been inducted, so the students went first to classroom, the teacher is following. Mareganĩte na rĩthugunda rĩa thirikari kwenda gũtua gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ ta thukuru ciĩrũgamĩtie kĩũmbe makiuga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio arutwo anini tu no marĩhotaga gũthoma mathomo ma yunivasĩtĩ. This undermines the right to education, entrench and exacerbate inequities and exploit teachers and education support personnel. Let politicians not tell us how education should be run, how education should be funded. We are the professionals. Wagi wa kĩgĩna kĩiganu kĩrĩa kĩgayagĩrwo arutwo thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ cia thirikari, ũnyihu wa namba ya arutani gũkorwo mategwĩtĩkĩrio kũingĩra ciama-inĩ itiganĩte cia kũmatetera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo makĩhotomia gĩthomo. Wakae mahali pamoja ili wajadiliane, wasikizane pamoja na serikali kujua ni kwa nini education iwe private, ni nini ambayo inafanya kwamba education ifanywe kuwa private. Morĩtie thirikari kũmakuruhania mogarũrũku-inĩ mothe megiĩ mathomo, amu ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara meciria ma andũ aingĩ na mũno makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Standard 7 is now more senior to a standard 8 because a standard 7 is in secondary school while a standard 8 is in primary school. Who designed this type of curriculum? Kũringana na ataaramu sekta-inĩ ya gĩthomo, kũngĩkinya kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo arutwo a yunivasĩtĩ nĩ gĩkweherio namba nene ya kũrwo nĩ gĩthomo kumana na wagi wa bithi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.